Irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩthiĩte na mbere na kuoywo na ũritũ mũnene matukũ-inĩ maya, kanitha ĩkĩoya ũigĩrĩrĩki na kuuga atĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩkĩo mwana wa kahĩĩ akoretwo agĩtubĩra na gũte mwerekera. Mwena wa mwĩhoko, athuri a kanitha wa PCA makĩoya imwana 100 iria megũkorwo makĩruithia ta ũrĩa Wilfred Mwenda aratarĩria. Now, tuseme kanisa inafuata Biblia. Na hata watoto wakati wanakuja tunaanza pale from the book of Genesis. Pahali Ibrahimu aliambiwa atailisha watoto yake. Na kwa hivyo sisi tunafuata Biblia, si mambo ya ati ni wazee wanafaa. We are following the Bible. Right, the right of circumcision ni a boy child well anchored in the Bible. Even Jesus himself si alitailishwa. So we are following Jesus Christ's footsteps plus the traditions from the Old Testament Hebraic covenant of circumcision. Kanitha yugĩte irua-inĩ nĩ kuo mwana wa kahĩĩ akoretwo agĩbundithĩrio maũndũ ma kũmũteta ũnyui wa njohi na ũtũmĩri wa ndawa, maũndũ marĩa ĩreganĩte namo amu makoretwo makĩrekeria mwana wa kahĩĩ o mũthiro-inĩ. Ciana ici igĩũka cikoragwo ci very blank, matikona makoragwo marĩkĩtie kĩgerio ingĩ yao, ugakora metahari kũ receive any information nĩ ũkũmahe wamahe maũndũ moru nĩ moyaga na magastick to their brains, koguo nĩ tũmateithagia kumahe maũndũ marĩa magĩrĩire. That space yenye iko blank their minds meihũria na maũndũ marĩa magĩrĩire. One of the key topics zenye huwa inafunzwa ni devastating effects of drugs abuse. Hiyo ni topic muhimu sana yenye lazima tufunze vijana wale wanaingia hapa, kwa sababu tunajua the prevalence ya madawa ya kulevya kwa society. So that's a pivotal point yenye topic yenye huwa tunawafunza. Aciari twaranirie nao makiuga atĩ maraigua ciana ciao cirĩ moko-inĩ mega ma kanitha, mũgarũ na kũrĩa marua maratabanĩrio. Stage ciana icio irĩ kana hau ũguo makinyĩte niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru, ona gũthia barabara gũikara magĩtegaga hau bara. No kũmenyaga atĩ ingo ciothe ciana citũ tũrotwo matũra nginya thukuru kana kũndũ kũngĩ, tũkarora mũno ũhoro wa kĩrĩkanĩro kana ũhoro ũrĩa mwana agũthia aheo base njega. Na tũrauga atĩ nĩ ũru kũmũtwara gwa Gĩkũyũ, no hĩndĩ ĩngĩ ũrakora tũrathiĩ gwa Gĩkũyũ rĩ nĩ marahũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega mũno, kana makĩrwo maũndũ mangĩ manene kũmakĩra o mwenye mĩaka yao, kana magategerio mũno mĩaka yao, makamenya maũndũ matabatiĩ kũmenya tondũ wa mĩaka yao. Tuge ciana wega thaa ici moke gũkũ mathomithio ũhoro wa kĩrĩkanĩro tondũ na ũhoro wa kũrua wĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Grifotrainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.